Haya, natharĩ ũkĩingĩra kũ, sweetie? Northgate. Northgate? Ĩĩ. Ehe. Ĩ Nairobi. E, oh, haya nĩ waciarĩrwo Karatina? Ĩ. Mwathamĩra Nairobi? Njikarĩte kũndũ kũingĩ. Haya. Nairobi, Kiambu na Nyeri. Tũgũthiĩ kahora. Rĩu nĩ waciarĩrwo Mathĩra, no cukuru ũkũingĩra Nairobi? Ĩ. Mwathama na mami wanyu na baba wanyu? Andĩka ibuku, nĩ ibuku ũrandĩka. Tiga Na gwĩciria. ndikwenda kwandĩka rĩu. Nĩkĩo ũkire. Ah, ndikwenda rĩu. Nĩrĩo rĩkũrehire. Mwathama na ũ? Family. Your mom? Eh. Unataka tutumie Kiswahili? Ah, lakini Kikuyu unaenda vizuri, si just see, eh, unaenda vizuri. Mwathama gũkũ, muoka na gũkũ Nairobi? Eh, family yothe. Yothe, your mother na your father? Na ndũgatũhenie. Ah, ndirahenia. Oh, ndirahenia. Ndarahenia. Ndarahenia. Eh. No ndangĩhenia. I love that. Muoka Nairobi kũ nĩgetha wanjie cukuru? Komarok. Komarok. Koguo nĩ waciarĩrwo Karatina, muoka Komarok. Okay, waingĩra cukuru ĩyo ĩretwo Northgate. Oh, Northgate. Kinyandike nĩgetha tũgakĩnyita. Woka waingĩra Northgate, ĩyo nĩ class 1 kana natharĩ? Eh. Na nĩ ũgũthoma. Aciari hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ? Maitũ amwe araruta wĩra ũrĩkũ? Anza kuumwa na tumbo venye ulikuwa unaumwa na tumbo ukishikilia mti. Araruta wĩra ũrĩkũ? Ndiũĩ. O ndwamenya wĩra ũrĩa araruta, no nĩ ũkĩigua akĩrĩ o wĩra. Ĩ baba wanyu? Nĩ pastor. Oh, haiya, hĩndĩ ĩyo? Ona rĩu. Oh, haiya, that's nice. Haiya, arĩ mũtungatĩri. Haiya, eh, that's nice. Eh, eh, that's nice. Etagwo Pastor Gĩcerũ. Oh, nice. Rĩu waingĩra natharĩ na nĩ ũgũthoma, warĩ kairĩtu kogĩ? Ĩ. Wathoma nginya class kĩ gũkũ? Anga natharĩ. Thiĩte cukuru nyingĩ, ona iyo natharĩ. Eh, ona ĩyo natharĩ. Rĩu wathoma, arabu wathama wathiĩ rĩkũ? Thiĩte Amanda, Manga na, ah, ndiraririkana rĩu. Mũthĩ. Ũrathama nĩkĩ? Ndiũĩ, ũguo tu. Mũrathama na ũ? Mnahama na nani? Ama sasa kuna venye kumepata manoma kwa familia ama kitu kaa hiyo? Ndirenda kwandĩka rĩu. Ĩ, nĩ ũgũtwĩra nĩkĩo ũkire. Aca. Ĩno ĩkoragwo haya. Mwathama mwathi kũ? O kũu Nairobi. Oh, no wĩ Komarok. Ehe, wathiĩ cukuru ya Northgate? Eh. Kũrema kana nĩkĩ? Why you moving? Ũrathama nĩkĩ? Ithuĩ no twende kũigua ũrathama nĩkĩ. Nĩ gũthiĩ kũrĩa ndĩraikaraga. Kũrĩa ũraikara. Mũraikara nao hĩndĩ ĩyo? Ah, ndirenda kuga. Ndikuga, ndirauga. Ndikwenda kwaria macio. Ĩ, koguo nĩ maũndũ ũhetũkĩire? Ĩ, nĩ maingĩ. Ĩ. Na ndirĩ ready kwaria O ũmũthĩ. ndũrĩ ready. Ehe. Yeah. No okay, nĩ wakĩmahĩtũkĩra na nĩ wathama, nĩ wathama. Ũrathama na aciari? Gĩtwĩre, ũrathama na aciari kana na cũcũ kana na guka? Ũrathama nao kana wĩ children's home? Because at the end of the day it's your story. Nĩ no mau mothe wauga. O ũrathama na andũ othe? Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, he handũ ũgĩkinyire wagĩtuĩka abandoned? Ĩni. Ah, rĩu nĩ tũratũgũthiĩ o kahora, ndũkamake. No ndirenda ndi Ndũkamake ona. Aca. Ithuĩ tũtirenda, tũrenda Aca. tũthiĩ o kahora, tũrenda ũgatha Aca. tũkathiĩ tũkĩinaga karwĩmbo. Ah, okay. Eh, haha hakĩrĩ na ũhoro ũyũ nĩ gacĩni wa mũgithi ũngĩ. Ndaigua. Haya, okay, watuĩka abandoned rĩu rĩ, nĩ wega nĩgetha rĩu twakĩigua maũndũ gũkũ ng'enda-inĩ, no mũndũ no umire akiuge ũrĩa akwenda gũkiuga. Nĩkĩo tũrenda kũigua rũgano rwaku, by the way. Ah, okay. Haya, koguo rĩu rĩ, nĩ tuge he kũmwe gũikara na mami wanyu? He kũmwe gũikara na ũ, tata wanyu kana cũcũ wanyu? Othe, tata, cũcũ. Yo. Na children's home na andũ angĩ. Okay. Eh, ĩno ĩkwenda mũndũ ena kĩrĩa. Aya, wewe guest wangu anakuja kufanya nini? Atareke ngũrie atĩrĩrĩ, kairĩtu, he handũ hakinya watiga gũikara na mami wanyu, waikara na cũcũ wanyu? Waikara na Ndĩ wĩ mũnini? Ndĩ mũnini. Ĩ. Ehe. Waikara na your auntie. Waingĩra children's home kũ? Ndiũĩ ũrĩa ĩretagwo. Ĩkũ? Thika Road. Oh. Ĩ, nĩ njũĩ nĩ yaũ. Eh, nĩ yaũ? Na ndikwenda kuga. Oh, kĩmwĩte rĩtwa rĩmwe nĩ gũgĩteithia mũndũ onake okĩgĩte thĩna tawe. Aca. No nĩ children's home. Yeah. Haya, wagĩikara mĩaka igana? Ta 2. Ĩrĩ. Wagĩte gwa gũthiĩ, andũ othe nĩ magũtiganĩirie. Hĩndĩ ĩyo wĩna ta mĩaka igana? How old were you? Ta 7. 7 years. Eh, ndiaririkana. But about there. Yeah. 7 years. Around 2007. 2007. Ama 8. Ama 8. Na hiyo time uko hapa children's home, eh? Wazazi wako, babako bado yuko, mamako yuko, shosho yako yuko. Ni mambo tu ya kiboma imelipuka. Eh. So uko children's home. So after hapo utatoka children's home hiyo after 2 years? Eh. Utaenda wapi? Na hiyo time unasoma? Eh, nasoma. Unasomea wapi? Hiyo sasa nilikuwa Nanda. Nanda? Ananda hiyo Maga. Ananda. Ehe. So unasomea sasa ukiwa children's home, unarudi pale. Ah, lakini ushailala kwa streets? Hapana. Oh, ehe. So ukatoka children's home after seven, class 7, after 7 years utaenda wapi shule? Hata sidhani nilikuwa 7. Nadhani nilikuwa mdogo kuliko hivyo. Eh. Lakini nimeenda shule mingi, hata siwezi maliza hiyo story sahi. So umeenda shule kaa ngapi? Kama 15. 15? Eh. At 22? Na ulikuwa una repeat? Hapana, sijai repeat. Na nani saizi wanalipa hii fees? Wenye sasa niko nao. Saizi uko na nani? Sahii sina mtu sahii. Eh. Ah, sahii Oh, peke yangu. oh, hiyo time yenye ulikuwa, wenye walikuwa na kusupport at that Eh, time. Oh. Eh. Stacy nĩ wakĩigua gũkũ nakuo maũndũ nĩ maingĩ. Haya, okay. Ah, okay. Ehe. So kutoka hapo ukasoma 15 schools, utaenda high school. Eh, nilienda high school. Okay, first tufike class 8. Class 8, class 8 utasomea wapi? Utamalizia shule wapi? Ah, nimesomea Nyeri. Usharudi Nyeri tena? Eh, nimesomea Nyeri high school na class 8. Oh, class Na 8. class 8. Class 8 ulienda shule gani Nyeri? Wathire rĩkũ? Treasury. Treasury. Nĩ ũkũhetũka? Eh, Ũkũgĩa marks cigana, tondũ rĩu ũthiũrũrũkĩte gũthiũrũrũka ũngĩgakinya 80? 358. Ĩyo nĩ njega. Eh, hau nĩ hega, hau ĩna kamweneni ke tũthiĩ tũrũgĩte na gũkũ kũ nĩ tũgacokera rĩrĩa tũkagĩa na kanya kangĩ. Waingĩra high school, waingĩra high school ĩrĩkũ? Eh, ndĩrambire ndĩrathiĩ Graceland. Ĩ Nyeri na Rumoru. Na Rumoro Girls? Eh. Hĩndĩ ĩyo thaa icio nũ ũragũthomithia? Ndĩrenda kwaria macio. Oh, no nĩ gũ-sponsor kana nĩ kĩ? Eh. Nĩ sponsorship. So in short, mũtũrĩre waku kuma mĩaka ta 5, for example, gũthiĩ othe wĩ nginya form 4, nĩ gũikanĩrio, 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 gũikanĩrio. Oi, ona acio angĩ Tony. Ciana cianyu ciothe? Eh. O mũtirĩ hamwe na ciana cianyu, o mũndũ ekiviake? No nĩ tũyene. O nĩ mwaine, no mũtirĩ mwaikarania? Na nĩ tũrĩ twakarania kũngĩ. Kũmwe ta mĩaka igana rĩrĩa mũrĩ mwaikara na your brothers or sisters? The longest? The longest. Maybe a month, an year? Ah, 5 months? Ndiũĩ. Kwĩna years. Eh. No rĩu nĩ gwakinyĩra handũ mũgĩthiĩ mũkĩũranwo inyuothe? Eh. Kanga nĩko karenda, nĩkĩo karenda gwĩka atĩ kũnyitĩrĩra mũtĩ gakaigua ke kahoreru. Ngoro akahorera. Ĩĩ. Aya, eh, ũgũthiĩ o ũguo, nĩ ũgoka hĩndĩ ĩngĩ, ndũkamake, tũthiĩ ũguo, tũrenda tũthiĩ tũgĩkinyĩrĩte harĩa hangĩ, tũkinyĩre kũrĩa gũkwagĩrĩra. Yes. Kũu reke wambe ũhone. No nĩ ũraigua nĩ ũranindi gwĩka counseling? Nĩ ũraigua nĩ ũraigua like it was unfortunate? Aca. Nĩ ũrĩ bitterness na anybody? Nĩ waragia na aciari aku? Eh, manjarĩria nĩ njaragia. No maga gũkwarĩria ndwaragia. Ai, na horo wakwenda oke hĩndĩ ĩngĩ mũthece cindano. Nĩ Wega. ndiandiku ĩno. Ah, okay. No cũcũ wanyu nĩ mwaragia? Onake njarĩria nĩ njaragia. No ũtarĩirio ndwaragia? Aca. Kana kai ĩgũkwenda ona tondũ ũrahotana nĩ okay, ehe, baba wanyu nĩ akwaragĩria? Timon, aca. At Ti all. mũno. Ti mũno. Okay, Matikwaragĩria, no warĩrio we nĩ waragia. Gaka nĩ ka Ngai na riũa. Maũndũ nĩ maritũ. Wow.